wa Ngai TV. O rũcinĩ gwakĩa. Tũrĩnyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ. Tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande. Tũkanyitanĩra na ataaramu, ateti hamwe na atongoria. Tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri. Tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi gwata watho. Nyitanagĩra na niĩ Mũciri wa Mwangi. Na niĩ Wanjirũ wa Wainaina. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano. Ciarĩkia kwĩhanda wega thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Tabarĩra-inĩ ya Racũriai imone. Nĩ tũcemanagie. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thaburi 75 mũhari wa 6 nginya 7, ibuku rĩa Ngai rĩgakiuga ũũ: no rĩrĩ, ti ithũĩro na ti irathĩro, ona ti werũ-inĩ ũtũgĩru umaga. Ngai nowe mũtuanĩri, ũyũ akamũnyihĩrĩria, ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Archbishop John Githire wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na Dr. Patrick Marai arĩ we baba wake wa kĩroho. Nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa mwanya tarĩki 5 mweri wa 6 rĩrĩa rĩgatabanĩrio kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Na noguo ũgakorwo mũthenya wa mahoya ma o mweri, igongona rĩrĩa rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Niĩ nĩngakorwo kuo. Ona niĩ ndigatĩra. Nĩ tũkanyitanĩra. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wĩmwe. Nĩ ngatho nĩ cia mwanya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ũmũthĩ tarĩki 2 mweri-inĩ wa 6 mwaka wa 2026. Gũkũ nĩ kwa Mũrata wa Ngai TV, ngetwo Mũciri wa Mwangi. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ngĩhoka nĩ warahũka thayũ thutha wa gũkorwo na mambura mega mũthenya wa Madaraka mũthenya wa ira. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndoka tũmũrĩke marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ ũmũthĩ gwake wega, ona gũtuĩka rĩera nĩ rĩcenjetie mũno makĩria. Ririkana tũkĩrorete gathano. Gũkũ nĩ kwa Mũrata wa Ngai TV, tabarĩra ya Racũrĩi mũno. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ngathĩti igĩrĩ, ngathĩti ya The Daily Nation oro ũndũ ũmwe na ngathĩti ya The Standard. Na ngathĩti ici cierĩ, mwandĩki wa ngathĩti, ngathĩti-inĩ ya The Standard, ya The Standard akandĩka na ndemwa nene mũno makĩria akauga Ebola Center no. Na nĩ ũkuona atĩ fears as Nanyuki town erupted in protest as furious residents stormed the streets to oppose proposed Ebola quarantine facility. Mũthenya wa ira kũrĩ na mambura ma Madaraka mũthenya wa ira kũrĩa kaunti-inĩ ya Wajir. Maũndũ mararĩ ngũrani mũno makĩria waingĩra kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia, kuona gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa taũni ya Nanyuki nĩkuo maũndũ marehereirie mũno makĩria maũndũ megiĩ mĩrũrũngano, andũ magĩtetia kana mũingĩ ũgĩtetia gwakwo gwa gĩceceni gĩa kũiga arwaru a Ebola o rĩrĩ mambura ma Madaraka marathiaga na mbere kana gũtabanio kũrĩa kaunti-inĩ ya Wajir. Naguo ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation ĩmũrĩkĩte riboti ĩgiĩ mambura ma mũthenya wa ira hamwe na riboti ingĩ mwanya mwanya ciĩgiĩ ciatinda mũthenya wa ira kaunti citiganĩte. Kũrĩa kaunti ya Wajir riboti nene ĩrĩa ĩmũrĩkĩtwo haha nĩ atĩ Ruto silent on Ebola. Mũthenya wa ira hĩndĩ ĩrĩa mambura ma Madaraka marathiaga na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya Wajir, President William Ruto na nowe president wa bũrũri wa Kenya hĩndĩ ĩno arakoragwo akĩarĩria mũingĩ kũrĩa mwena wa kaunti ya Wajir akĩrekereria ndũmĩrĩri yake ĩgiĩ mambura maya ma 63 kuma Kenya yagĩa na wĩyathi. Mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto ndanamũrĩka kana ndanehutia ona hanini riboti ĩgiĩ mũrimũ wa Ebola oro hamwe na gĩceceni kĩrĩa gĩtanyĩtwo gwakwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia gĩa kũiga arwaru a Ebola. Riboti ici nĩyo ĩkĩrĩirwo na ngathĩti ĩno ya The Daily Nation, page number 1 ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation nĩho riboti ĩyo ĩkĩrĩirwo mũno makĩria atĩ Ruto silent on Ebola, hamwe na riboti ingĩ ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation ĩkuĩte riboti ĩngĩ ĩgiĩ kĩgomano kĩa kĩama kĩa ODM na kũrĩa kĩronekana kĩrĩ na njatũkano nene mũno makĩria mũthenya wa ira mambura-inĩ ma madaraka kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisumu magĩthiĩ na mbere. Gũkũ nĩkuo kĩama kĩa ODM kĩratabanĩtie mũcemanio wao, na rĩu maũndũ marĩa maracũngĩrĩria kũrĩa nĩ maũndũ marĩa mareyumĩria, maũndũ megiĩ njatũkano ĩrĩa ĩrĩ kĩama-inĩ kĩa ODM, maũndũ marĩa maronekire, na tũgũkorwo tũkĩrora riboti ĩyo. Hamwe na icio harĩ na riboti ĩngĩ ĩkĩrĩirwo haha ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation, nĩ riboti ĩgiĩ mĩrũrũngano kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa mũingĩ ũrathiĩte na mbere kũrũrũngana nginya kambĩ-inĩ ya mbirarũ kana airbase ya kũrĩa mwena wa Nanyuki. Na rĩu hatarĩ ũndũ ta nganja tũkambĩrĩria na ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Ngathĩti ĩno ya The Daily Nation toguo ndakorwo ngĩkũhutĩra kĩongo kĩayo ũguo kĩrakorwo gĩgĩtarĩria atĩ mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto akoretwo akirĩte na atekwaria ciĩgiĩ mũrimũ wa Ebola ũrĩa ũrĩkĩtie rĩu gũkorwo ũgĩtuthũka bũrũri tũrigainie, bũrũri wa Uganda kuma bũrũri-inĩ wa DR Congo. Mũrimũ wa Ebola kũratuĩka atĩ Amerika na bũrũri wa Kenya nĩ mekĩranĩire ngirimiti ya gwaka gĩceceni gĩa kũiga arwaru kana quarantine facility na gĩthũngũ, nĩguo nĩgetha arwaru aya a mũrimũ wa Ebola me kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika magakorwo makĩhũndũrwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩgetha magakorwo makĩrorwo me gũkũ bũrũri-inĩ. Na rĩu riboti ĩno nĩyo ĩrehete ciũria nyingĩ mũno makĩria atĩ kũngĩkorwo atĩa mambura maya magĩthiaga na mbere mũthenya wa ira, president ena kanya kega ga kwarĩria mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩgetha amatarĩrie na amahe njĩra kana amahe ũtheri, ĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto no gũkira arakirĩte mũthenya wa ira, ndanahutia riboti ĩno ona hanini. O rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ igoti inene rĩa High Court ũmũthĩ rĩgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria cira ũyũ kana ũrĩa wambĩkĩtwo igoti-inĩ wĩgiĩ gũkorwo ũkĩreganwo na gwakwo gwa gĩceceni gĩkĩ gĩa kũiga kana quarantine ĩno ya kũiga arwaru kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Na hatarĩ ũtangaja tũkwambĩrĩria na karatathi page number 3 na page number 2 ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation tũmũrĩke riboti ĩno ĩgiĩ nĩkĩ president akirĩte na nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kana nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ kũringana na mwandĩki witũ wa ngathĩti rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Page number 2 ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation, na twoka haha nĩho tũrona maũndũ megiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yatinda mũthenya wa ira kaunti-inĩ ya Laikipia makĩria kũrĩa taũni-inĩ ya Nanyuki. Page number 2 ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation akorwo ikiuga atĩ outrage Law Society of Kenya says Kenya cannot become a holding ground for infectious disease outsource. Ruto maintains studious silence over US Ebola deal. Haha mwandĩki wa ngathĩti arakorwo akĩmũrĩka atĩ mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto tũrenda gũkorwo ngĩgũtarĩria ona thengia wa maũndũ maingĩ makorĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ciũria nyingĩ cigakorwo cikiumbũka thĩinĩ wa tũnua twa Akenya makĩũria atĩ angĩkorwo rĩmwe nĩ tũkoragwo tũkĩremererwo nĩ tũkĩremererwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte kwaya kĩng'ũki gĩkĩ kĩa mũrimũ wa Ebola nĩkĩo tũgũkorwo tũgĩtiria. Na rĩu mwandĩki wa ngathĩti augĩte atĩrĩrĩ, President William Ruto has kept mum over plans to establish Ebola isolation and laboratory facilities at Laikipia Air Base despite protests by residents and court order bearing the controversial Kenya US project. Ngirimiti ĩno ĩrekĩranĩirwo nĩ bũrũri wa Kenya gatagatĩ bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Amerika wa gwaka gĩceceni gĩkĩ gĩa kũiga arwaru a Ebola, na ũndũ ũyũ nĩ ũtũngĩtie ũregani nĩ mwahũ wa mũng'ethanĩro magĩtongoria mũndũ ũgwĩtwo DCP party leader mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua akĩmatongoria makĩregana na riboti ĩno, na to ũguo nginya mũingĩ naguo nĩ wambĩtie kũregana na ndeto ĩno ona gũtuĩka cira nĩ wambĩkĩtwo thĩinĩ wa igoti inene rĩa High Court nĩgetha maũndũ maya makorwo makĩreganwo nao. Na rĩu cira ũcio nĩguo ũtanyĩtwo gũkorwo ũgĩthikĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. Mbica ĩno ũrona haha karatathi page number 2 na page number 3, ũguo ũrona ndogo ici ci haha, ũguo ũrona ũyũ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya umĩrĩte na marakara mũno makĩria ũgĩtetia riboti ĩno. President akoretwo akirĩte nĩkĩ? Mũndũ gwĩtwo health, mũndũ gwĩtwo health CS, mũndũ gwĩtwo Aden Duale, ndũmĩrĩri ĩrĩa ararekereirie kana ĩrĩa ararekereria kuga atĩ gĩceceni gĩkĩ no nginya gĩakwo kũrĩa mwena wa kaunti ya Laikipia. Na ũndũ ũrĩa ũrarehe ciũria nyingĩ nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo bũrũri wa Kenya nĩtũkoragwo twanagũmĩrwo nĩ mũrimũ wa gwĩtwo coronavirus, na hĩndĩ ĩyo mũrimũ ũcio ona gũtuĩka ndwarĩ na marũrũ maingĩ mũno makĩria, mũrimũ ũyũ wa Ebola kũragĩtuĩka atĩ ona nĩ ũgwati mũno makĩria ũkĩringithania na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ, tondũ kuona ona dalili ciaguo nĩ dalili ingĩ ũgwati mũno makĩria. Na haha ngathĩti-inĩ ĩno nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, Nanyuki residents took the streets yesterday to protest the building of the isolation facilities in the town. Health Principal Secretary mũndũ ũgwĩtwo Oruga augĩte atĩrĩrĩ mũthenya wa Friday kiumia kĩhĩtũku, without expressly admitting the reports by the American media that the ministry is ready handle an Ebola outbreak, but the health minister mũndũ ũgwĩtwo Duale mũthenya wa Saturday areganire na ndeto ĩno akiuga atĩrĩ that the Laikipia facility is exclusively an isolation center for American citizens exposed to the Ebola virus. Na tukeyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo bũrũri-inĩ wa America, na bũrũri wa America nĩ tũkĩũĩ atĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ bũrũri ũkoretwo ũthiĩte na mbere mũno makĩria, nĩ bũrũri ũtacũkĩtie makinya manene mũno makĩria maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere, nĩkĩ kĩratũma kana nĩkĩ kĩracũngĩrĩria maũndũ maya makorwo makĩhappen thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Nĩkĩ kĩratũma ambunge na ministers o hamwe na mũtongoria wao mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto? Icio nĩcio ciũria iria cina a Kenya. Nĩkĩ gĩtũmĩte metĩkĩrie mũrimũ kana kũhingũrĩra mũrimũ ũyũ wa Ebola kũingĩra kũrĩa mũno mũno makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, kuona Laikipia ĩ kaunti-inĩ kana ĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, gũkũ nĩ Central, na nĩkuo kũratanywo atĩ gwakwo gĩceceni gĩkĩ gĩa kũiga arwaru aya na mũno makĩria aya Americans kũrĩa airbase ya mwena wa Nanyuki? Na nĩkĩo kuona haha karatathi namba 3 karauga atĩ "Not in our town, Nanyuki residents protest over isolation facility plan". Mũingĩ nĩ ũreganĩte na riboti ĩno mũno makĩria. Ĩndĩ rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ũrĩa ndakorwo ngĩgũtarĩria rĩ, twetereire kũigua itua rĩa igoti, tuone kana watho na kĩhoto na cirũmagĩrĩrwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na nĩkĩo kuona maumĩrĩra maya mothe, mĩrũrũngano ĩno yothe ĩgĩthiĩ na mbere, na President William Ruto ona akĩrekereria ndũmĩrĩri ciake ciĩgiĩ mũthenya wa Madaraka kana mambura ma Madaraka, nĩ aregeririe kweherana na riboti ĩno ĩgiĩ mũrimũ wa Ebola mũno makĩria, kuona ndanagweta ono hanini, ona gũtirĩ mũndũ ona ũmwe, mũndũ wĩgiĩ ona cabinet secretary wake kana mũndũ ona PS ona ũmwe ũrĩa makĩrutithanagia nake wĩra kũringana na wathani wake, gũtirĩ mũndũ ũroira kanya ona kanini gũkorwo akĩgweta maũndũ megiĩ marũrũ ma mũrimũ wa Ebola ũrĩa ũng'etheire bũrũri wa Kenya na ũgwati mũnene mũno makĩria ũrĩa ũgũmĩire mũingĩ wa bũrũri wa Kenya gũkorwo makĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ kĩng'ũki. Na nĩkĩo kuona haha mũingĩ ũrakorwo ũkiuga atĩ "I join the protest because the community, we would rather have our voices heard than risk having an Ebola case bought or brought into our town". Ũcio nĩ mũingĩ ũrakorwo ũgĩtarĩria ũkiuga atĩ ona kaba tumĩrĩte tũgerie kũrũĩrĩra kĩhoto gitũ gũkĩra tweterere mũrimũ ũyũ ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ na ningĩ ũkorwo ningĩ ũgĩtũhutia. Tukuona riboti ciambĩrĩria kwandĩkithio, ithuĩ nithuĩ tũgũkorwo tũng'etheirwo nĩ marũrũ maya ma mũrimũ wa Ebola. Kau nĩ karatathi page number 2 na page number 3 kagĩtarĩria ũrĩa President William Ruto araunĩire ritho maũndũ megiĩ mũrimũ wa Ebola mũthenya wa ira, hĩndĩ ĩno arakoragwo akĩrekereria ndũmĩrĩri yake maũndũ megiĩ mambura ma Madaraka. Tũgũthiĩ karatathi page number 4, page number 5 and page number 6, tũrore mambura maya ma mũthenya wa ira na maũndũ marĩa marathire na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya Wajir. Na nĩ atĩ page number 4, "Goodies and promises, Ruto says the country next phase of liberation will not be through political madaraka in the north. Ruto apologizes, pledges billions for development". Hĩndĩ ĩno mũgathe egũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri yake ĩgiĩ mambura maya. Ririkana bũrũri wa Kenya, ndakorwo ngĩgũtarĩria atĩ kwa ihinda rĩrĩ ũninĩte mĩaka 63 ĩgiĩ kuma rĩrĩa magĩire na wĩyathi. Ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ mũno makĩria. Ĩndĩ rĩu ũhoro ndũrĩ hau, na ũnyite haha wega. Tũingĩre kũrĩa kaunti-inĩ ya Wajir mũthenya wa ira rĩ, gũkũ thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ kĩa Wajir. Kũrĩa maũndũ maya maragĩthiaga na mbere gũtabanĩrio, mambura maya ma gĩbũrũri ma mambura ma Madaraka mũthenya wa ira. Haha nĩho President William Ruto arakorirwo akiuga atĩ ndarĩ ona mambura ta maya ma Madaraka. Mũthenya wa ira haha nĩho arakorirwo nginya akĩita rĩithori rĩkiuma maitho-inĩ make, akiuga atĩ maya nĩ Madaraka mamũhutia na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ mũno makĩria. Mamũhutia nĩkĩ? Mwandĩki wa ngathĩti arakorwo akiuga atĩ nĩ arakorirwo akĩhoya mũhera kũrĩ aikari na mũingĩ wa rũgongo rwa bũrũri, makĩria kaunti-inĩ ĩno ya Wajir, kuga atĩ maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere, tabarĩra cia ũthii wa na mbere, tabarĩra cia ũkinyanĩria kaunti-inĩ ya Wajir na kaunti iria ingĩ cia rũgongo rwa bũrũri makoretwo na thutha mũno makĩria, kana makoretwo matirikĩtwo kwa ihinda inene mũno makĩria. Maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere, kaunti ĩno nĩ ĩkoretwo ĩcoketio mũno na thutha mũno, kana ĩkariganĩrwa guoka nĩ maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Na nĩkĩo ũrona President William Ruto akiuga atĩrĩrĩ, the next phase kana mĩaka yũkĩte, kaunti ya Wajir kana rũgongo rwa bũrũri wa Kenya, kaunti ici cikoragwo rũgongo-inĩ rwa bũrũri rwa Kenya, citigũkorwo kana ũthii, tabarĩra cia ũkinyanĩria wa ũthii wa na mbere citigũkorwo cikĩrorwo nĩ maũndũ marĩa megiĩ ũteti kana stronghold ciĩgiĩ ũteti. Ũgakora atĩ gĩcigo fulani, atĩ tondũ nĩ kĩrĩ kana nĩ kĩiguĩkaga mũno makĩria maũndũ megiĩ ũteti mũno makĩria, magakorwo nĩ marathukĩrwo igĩna nene mũno makĩria, cigakorwo cikĩamũkĩra ũthii wa na mbere. Ũgakora kaunti ingĩ no gũthĩnĩka cirathĩnĩka, ta kaunti ĩno ya Wajir. Na haha nĩho mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto arakorirwo akĩrũgama mbere ya mũingĩ wa kaunti ya Wajir na gũkorwo akĩmekĩrĩra na akĩmerĩra birioni cia mbeca iria cigũkorwo cikĩrekererio mwena ũcio ciĩgiĩ ũthii wa na mbere. Na ngona mwandĩki wa ngathĩti arakorwo akiuga atĩ, "I offer sincere apology for the marginalization you have endured over the years." Na arakorwo akĩaria na rũthiomi rwa Gĩthweri, na arakorwo akiuga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto, arakorwo akiuga atĩrĩrĩ, "Poleni sana ndugu zetu. We are very sorry, our brothers. It was never meant to be this way." Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto agĩtarĩria riboti ĩno, akĩarĩria mũingĩ wa kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa kaunti ya Wajir arĩa marekinyĩtie mwena ũcio gũkorwo magĩtwarithia na mbere mambura maya megiĩ Madaraka. Na horo ndũkĩrĩ hau, nĩ arakorirwo ningĩ akĩarĩria mũingĩ wa mwena ũyũ na kũmerĩra maũndũ megiĩ gĩthomo, na kuga atĩ thirikari yake ya Kenya Kwanza nĩ ĩkoretwo kũrĩa arakorirwo akĩraha na kuga atĩ thirikari yake ya UDA ĩkoretwo ĩkĩrĩire maũndũ mũno, maũndũ megiĩ gĩthomo mũno makĩria, na mũtaratara mwerũ wa CBE ũrĩa arakorirwo akĩũtetera mũno makĩria, kũrĩa mwandĩki wa ngathĩti arakorwo akiuga atĩ he defended the competence based education, describing it as transformative system designed to equip learners with practical skills instead of merely preparing them for national exams. Nĩ arakorirwo akĩrekereria ona ndũmĩrĩri ĩgiĩ rũhonge rwa gĩthomo na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na mũtaratara ũyũ wa CBE, akiuga atĩ thaa ici arutwo arĩa marakorwo makĩamũkĩra mũtaratara ũyũ wa gĩthomo, mathomo marĩa maramũkĩra mũno makĩria, marakorwo magĩkorwo me equipped mũno makĩria na skills kana ũmenyo wa gwĩteithia mĩaka yũkĩte, ona rĩrĩ marathiĩ na mbere na kwĩharĩria na maũndũ megiĩ igeranio nene iria citanyĩtwo gwakwo gwĩkwo mwaka-inĩ ũyũ. Na hakorirwo akiuga atĩ Kenya, he said, it is witnessing encouraging signs that particularly after 52% of learners in the first grade 10 cohort selected the science, technology, engineering and mathematics STEM pathway. Na haha nĩ wakorirwo akĩruta ndũmĩrĩri yake na kuga na agakorwo agĩcompare maũndũ megiĩ mũtaratara wa gĩthomo wa CBE ũkĩringithania na mũtaratara wa gĩthomo ũrĩa mũkũrũ wa 844 system, na kuga atĩrĩrĩ, the Kenya President, mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, compared Kenya's ambitions with countries like South Korea, Singapore and Finland, which transformed their economies through sustained investment in education human capital. Arakorwo agĩtetera mũtaratara ũyũ wa CBE na kuga atĩ makinya marĩa matacũkĩtie meta thirikari ya Kenya Kwanza nĩ makinya mangĩtũma bũrũri wa Kenya ũcenjie ũthiũ wa gĩthomo na gũkorwo ũkĩikara thĩinĩ wa ikĩro ta cia bũrũri wa South Korea, ũgaikara ta bũrũri wa Singapore, o hamwe na mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere ta bũrũri wa Finland, mabũrũri marĩa mahĩmbĩirie mũtaratara ũyũ wa CBE, na maumĩrĩra ma mabũrũri maya nĩ monekete. Rĩu akĩringithania bũrũri wa Kenya na kuga atĩ bũrũri wa Kenya makinya marĩa ũkinyũkĩtie wahota gũkinya handũ. ũkinye ta mabũrũri macio ndakorwo ngĩkũgwetera maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo. Nĩ akorirwo akiuga atĩ he also outlined unprecedented government spending on education, saying that the education budget has risen from 500 billion in 2022 to more than 702 billion today, while more than 100,000 teachers have been hired in 3 years. Another 20,000 teachers are to be selected. Akorirwo akiuga atĩ kuma oya wathani wake kũrĩ mwaka wa 2022, kĩgĩna kĩgiĩ gĩthomo kĩarĩ birioni 500, ĩndĩ rĩu nĩ kĩongereirwo na birioni ingĩ 200 gĩgakinya birioni 702. Gũkũ akĩrĩra atĩ arimũ makĩria ma 100,000 nĩ mandĩkĩtwo mawĩra, gũkũ akiuga atĩ arimũ angĩ 20,000 onao megũkorwo makĩona mawĩra kana magĩkorwo me recruited mwaka-inĩ ũyũ kamũira twerekeire ithurano nene. Karatathi namba 5, riboti no ta icio, na nikio kuona haha riboti yandĩkĩtwo atĩ this is not a mere ceremonial gesture, it is a national declaration. Madaraka belongs, still belongs and will forever belong equally to every Kenya. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto akiuga atĩ maũndũ megiĩ mambura ma Madaraka marĩ matũrĩte kuo na megũkorwo kuo na megũthiĩ na mbere gũkorwo kuo na mĩaka yũkĩte, nĩgetha gũkorwo tũkĩrahĩra wĩyathi witũ wa bũrũri wa Kenya. Kau nĩ karatathi namba 4 na namba 5. Agĩeterera riboti ciĩgiĩ mambura ma Madaraka mũthenya wa ira, 63rd Madaraka Day celebration. Muoroto wa Madaraka maya kana theme ya Madaraka maya ĩgĩkorwo arĩ kũmũrĩka kana gũtũgĩrio na gĩthomo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mbica karatathi namba 6 na namba 7 nĩ mbica iria ciatinda mũthenya wa ira kũrĩa kaunti-inĩ ya Wajir. Haha nĩ ũkuona Gavana Jonathan B, ũyũ nĩ gavana wa kũrĩa mwena wa Uasin Gishu County, onake nĩ arekinyĩtie kana mambura marĩa marathiaga na mbere kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Nĩ ũkũmwona hau mbica yake hau ũguo. Nĩ ũkuona mbica ĩngĩ ya President William Ruto kũrĩa kaunti-inĩ ya Wajir, mũnini wake mũndũ ũgwĩtwo DP Kithure Kindiki. Ici nĩ mbica iria ciragemete mũno makĩria mĩena ĩtiganĩte, kaunti citiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, mambura maya megiĩ Madaraka magĩthiaga na mbere kaunti citiganĩte. Karatathi namba 8 nĩho ngathĩti ya The Daily Nation, na nĩ atĩ state doing little to curb femicide demand. Activists warn femicide and GBV declared national disaster to ensure allocation of resources. Gaka nĩ karatathi namba 8 nĩho ndaingĩra ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation. Tũgĩtigana rĩu na ciĩgiĩ Madaraka na maũndũ megiĩ mũrimũ wa Ebola, atongoria aitũ bũrũri-inĩ wa Kenya magĩthiĩ na mbere kunĩra ritho kĩng'ũki gĩkĩ kĩa mũrimũ wa Ebola kĩrĩa kĩng'etheire bũrũri wa Kenya. Karatathi namba 8 nĩho tũrĩ na tũtwarane na mbere. Nĩ atĩ haha nĩ ũkuona ikundi cia arũĩrĩri ihoto cia atumia nĩo maumĩrĩte na makauga atĩ enough is enough. Manakiuga atĩ say their names, say their names, arĩa makoretwo magĩkuruhania kana magĩkuruhanio na maũndũ megiĩ ikuũ cia atumia na airĩtu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, o hamwe na ikuũ cia athuri. Nĩ tuonete riboti iria ciarahũkĩte mũno makĩria ica ikuhĩ. Maũndũ megiĩ ikuũ cia atumia na airĩtu nĩ ciongererekete mũno makĩria, na kũratuĩka riboti ĩrĩa ĩrekereirio kũronekana atĩ he wiki ĩmwe airĩtu kana atumia anana nĩo marakorwo magĩkua. Ũguo nĩ kuga atĩ harĩ o mũthenya kũrakua mũtumia kana mũirĩtu ũmwe. Reke tũtuhutie riboti ĩno karatathi namba 8. Kũringana na mwandĩki wa ngathĩti, arakorwo akiuga atĩrĩ, hundreds of Kenyans, civil society actors, mũthenya wa ira took the streets of Nairobi to protest the alarming rise in femicide, violence against women and the disappearance of children. The protesters, many of whom were women, held of peaceful sit down on Kenyatta Avenue in a bid to express the government to take action. Riboti ciĩgiĩ ciana kũra, atumia kũragwo, airĩtu anini kũragwo, gũkĩrĩrwo mũno makĩria, kũnyũrũrio, kũnyitwo mĩgwate atumia aya ũkuona haha a gĩkundi gĩkĩ magĩtetia kaunti-inĩ ya Nairobi, thĩinĩ wa state cia kaunti-inĩ ya Nairobi, makĩarahũra na tũnua twao kana mĩrũri yao magĩetha kĩhoto, makĩũria thirikari ĩkorwo ĩkĩoya makinya na ihenya ũrĩa kwahotekaga, kuona ikuũ ici nĩ ciongererekete na njĩra nene mũno makĩria. Ciana kũra nĩ cirora mũno na njĩra ĩtaramenyekana ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na nĩkĩo kuona atĩ marakorwo makiuga atĩ thirikari ĩreka kaũndũ kanini mũno makĩria kana nĩ ĩrekururia mũno makĩria guoka nĩ kũng'ethanĩra na ndeto ĩno. Na nĩkĩo kuona Vice President wa Law Society of Kenya, mũndũ ũgwĩtwo Teresia Wavinya, arauga atĩrĩrĩ, we cannot see what the government has done to fight this menace that is threatening our women. Ũcio Nĩ mũnini wa mũnene wa Royal Society of Kenya kana LSK thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũrĩa ũrakorwo akiuga atĩ tũtionete kaũndũ thirikari yoete kana mũbango thirikari ĩnaguo kana ikinya thirikari ĩkinyũkĩtie rĩgiĩ kũng'ethanĩra na andũ arĩa tondũ makĩrĩ kuo arĩa marakorwo magĩtabania mĩhang'o ĩno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũtionete thirikari ĩkĩoya makinya oro mothe kũng'ethanĩra na arĩa maratabania mĩtugo ĩno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kũng'ethanĩra na arĩa marakorwo magĩ kidnap, makĩnyita mĩgwate atumia, magathiĩ makamoraga, magekwo ciĩko iria ciothe, marakorwo magĩkwo ciĩko njũru, ciana cikaiywo na njĩra ĩtaramenyekana. Thirikari ĩkirĩte oro ũguo na tũtionete makinya yoete. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Teresia Wavinya, ũrĩa ona ũmwe nĩ ũrĩa onake ũrakoretwo ningĩ akĩrũrũngana na atumia aya kuona mbica-inĩ ĩno karatathi namba 8, magĩtetia ciĩko ici magĩkiuga kana marakorwo makĩandĩkithia ikorwo cigĩkinya mũthia. Na nĩkĩo kuona atĩ among the measures being undertaken are fast tracking prosecutions of perpetrators, strengthening enforcement mechanism and enhancing penalties for offenders. She announced the expansion of safe houses, one-stop crisis centers and child rescue and rehabilitation services. Maũndũ macio megiĩ ciana kũũra na atumia gũkorwo makĩũragwo mũno makĩria na kũnyitwo mĩgwate nĩ maũndũ makoretwo ningĩ makĩgia bũrũri wa Kenya, na riboti ningĩ kuoywo yoywo tarĩ a national disaster, kuona ũhoro ũyũ wĩna kĩeha mũno makĩria, mũno makĩria kũrĩ bamĩrĩ iria cikoretwo cigĩte endwa ao oro hamwe na ciana ciao magakorwo makĩrigwo kũrĩa cirorete. Tũgĩthiĩ na mbere tume karatathi namba 8 tuingĩre karatathi namba 10 ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation, na tũkaha tũrore riboti rĩu ĩgiĩ kĩama kĩa ODM, na nĩ atĩ ODM Jamboree exposes cracks in ODM camp. Politics officials have criticized move to kick out members seen as rebels. Haha ngathĩti ĩno karatathi page number 10 ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation nĩho tũkuona kĩama gĩkĩ kĩa ODM, mũnene na mũnini wake, mũndũ ũgwĩtwo Oburu Odinga Oginga mena mũndũ ũgwĩtwo Wanga, marĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthumo mũthenya wa Sunday. Gũkũ nĩkuo marĩ na kĩgomano na kũrĩa marĩ na tua yao mahũrĩte kana mambĩte hema yao kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisumu. Na gũkũ hĩndĩ ĩno mũcemanio ũyũ wa kĩama kĩa ODM ũgĩthiĩ na mbere rĩ, he maũndũ maramũrĩkirwo na maũndũ maronekire mũno makĩria, na ritho rĩa mwandĩki rĩrauga atĩrĩrĩ, a number of top party leaders and senior members failed to attend the rally held in Kisumu. Nĩguo mwandĩki wa ngathĩti arakorwo agĩtwĩra atĩ mũcemanio ũyũ kana rally ĩno ya kĩama kĩa ODM ĩno ĩrathiĩ ĩrarĩ kaunti-inĩ ya Gĩthumo, amemba a kĩama gĩkĩ na memba, reke tuge nĩ senior members of kĩama kĩa ODM, matinakorwo makĩonekana kũrĩa mwena wa Gĩthumo. Na marĩtwa maya nĩ marĩtwa manene mũno makĩria, na nĩ rĩtwa ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Junet Mohamed ndaroneka kũrĩa mwena wa Gĩthumo, no nĩ mũndũ ũkoretwo ningĩ nĩ mũmemba na nĩ reke tuge nĩ official, a senior official wa kĩama kĩa ODM, ndanakorwo akĩonekana. O rĩrĩ kĩama kĩa ODM kĩrathiĩ na mbere gwĩthagathaga nĩ ũndũ wa ithurano ciũkĩte cia 2027 general election, na nĩ ũkuona atĩ andũ aya ona makorwo magĩtĩra thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ matinakorwo makĩheana apology ya kũigana nĩkĩ kĩratũmire matikonekane thĩinĩ wa mĩcemanio ĩno. Ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ, ODM Vice Chairperson and Rarieda MP Otiende Amoro, National Assembly Minority Whip Odhiambo, Deputy Organizing Secretary and Kisumu Woman Representative Ruth Odinga, and East African Legislative Assembly member Winnie Odinga were among the senior members absent from the meeting. Maya nĩ marĩtwa mena igweta mũno makĩria gũka na kĩama-inĩ kĩa ODM oro hamwe na ũteti wa bũrũri wa Kenya. Marĩtwa maya nĩmo marakorwo makiuga atĩ mũthenya wa ira andũ aya ndagũkorwo ngĩkũhutĩria, mũndũ ũgwĩtwo Ruth Odinga, mũndũ ũgwĩtwo Winnie Odinga, mũndũ ũgwĩtwo Otiende Amoro, mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Rarienda, maya nĩ marĩtwa ng'ũũ mũno makĩria na marĩtwa moĩkaine mũno makĩria. Andũ aya matinonekana thĩinĩ wa mũcemanio wa kĩama kĩa kana rarĩ-inĩ rarĩ ĩno ya kĩama kĩa ODM kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisumu. Na nĩkĩo kuona rĩu Secretary General wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM, mũndũ ũgwĩtwo Omanyo Catherine, arakorwo akiuga atĩ if someone choose not to attend, that is up to them, but I can tell from my desk there is no issue. Mũndũ ũgwĩtwo Secretary General kana SG wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM agakorwo akiuga atĩ angĩkorwo matinoka ũkũ nĩ kwenda kwao. Na niĩ ona ndikĩrĩ na ũru nao angĩkorwo matinoka kana itũmi ciao iria ciratũmire ningĩ matikanyitĩrĩre na ithuĩ mũthenya ũcio wa kiumia kana mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa rally itũ, tũtirĩ na mbara nao. Ĩndĩ mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ, na mũndũ wonaga kabere rĩ, ningĩ no wega kuona njatũkano ĩno ĩragĩtuĩka atĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM nĩ yonekete already. Ririkana nĩ kĩama gĩkĩ nĩ gĩakorirwo gĩkĩahũkana maita merĩ, na andũ kana amemba magĩkorwo makĩgania maita merĩ, na rĩu kwagĩrĩire na Linda Mwananchi na Linda Ground, na mũno mũno makĩria Linda Ground reke tuge nĩyo ĩratabanĩtie rally ĩno kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisumu. Na nĩkĩo kuona rĩu mũndũ ũgwĩtwo Wanga agakorwo akiuga atĩ the need for unity going into the next polls. She said the Kisumu rally was not just a meeting but a declaration of the party's socio-political direction ahead of the next contest. Araugire atĩ the party has resolved to embrace a strategy of cooperation and partnership. Arauga atĩ muoroto wa rally ĩno kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthumo ũrarĩ wa kũnyitithania amemba othe a kĩama kĩa ODM, nĩgetha methagathaga na marĩre ndama ciao cia ũteti nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩũkĩte kĩnene gĩa mwaka wa 2027, nĩgetha makorwo na ũrũmwe mũno makĩria na mahote gwĩbanga, ona makorwo ningĩ magĩkorwo na makĩona nginya kanya ga kũingĩra thĩinĩ wa thirikari kana thĩinĩ wa matamu ma gwatha bũrũri wa Kenya. Ririkana makoretwo makiuga atĩ matingĩkorwo magĩikara thĩinĩ wa thirikari matarĩ na power, na power ĩyo ngwĩciria nĩyo marakorwo makĩarĩra kandi ciao ciĩgiĩ ũteti, nĩgetha gĩthurano gĩũkĩte makorwo ningĩ makĩona kamweke na arĩ kamweneni. Tũgĩtina nĩ ciĩgiĩ kĩama kĩa ODM, tukie karatathi namba 12 ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation. Na toka haha tũramũrĩka riboti ĩgiĩ ũnyui wa thigara na ũrĩa ũkoretwo ningĩ wongererekete thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na makĩria ũkahutia mbeũ njĩthĩ. Finance Bill 2026. Kenya is a signatory to the WHO framework that is aimed at reducing tobacco consumption. Anchokona mwandĩki wa ngathĩti akauga atĩ Robe 620% tax increase on cigarettes nicotine pouches. Move will generate additional revenue for the exchequer without widening the general tax burden, groups tells MPs. Anchokona riboti ĩno ĩtarĩirio haha nĩ mwandĩki wa ngathĩti maũndũ marĩa kĩraikũ, reke tuge nĩ kĩraikũ, kũragĩtuĩka atĩ ambunge magĩrĩirwo gũkorwo makĩhĩtũkia mswada ũyũ kana mjadala thĩinĩ wa mbunge, maũndũ marĩa megiĩ ũnyui wa thigara kana thigara cikorwo cikĩongererwo igoti na gĩcunjĩ kĩa 20%. Nĩ ũkuona atĩ the Kenya Tobacco Control Act, watho ũyũ wakorirwo ũkĩrutwo thĩinĩ wa mwaka wa 2007 thĩinĩ wa gatiba ya Kenya, mandates the government to take measures to reduce tobacco use and protect the public from the harms of tobacco. Watho ũyũ ũrĩa ũkĩrĩ thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri wa Kenya wĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩraikũ na ũcio quotĩtwo haha thĩinĩ wa gatiba page 245A, article 245A thĩinĩ wa 2007 Act, warĩ wa gũteithĩrĩria bũrũri wa Kenya kana mũingĩ wa Kenya gũkorwo ũkĩgũmĩrwo nĩ mathara kana nĩ mathara kana marũrũ marĩa maumanaga na ũnyui wa thigara kana ndogo ĩno andũ aya makoragwo makĩgucia. Na nĩkĩo kuona excise duty is the most effective single instrument to achieving this objective. Na rĩu kũragĩtuĩka atĩ njĩra ĩrĩa njega mũno makĩria na ya raithi ya gũkorwo ĩkĩng'ethanĩra nĩgetha kũnyihanyihia ũnyui wa thigara thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kuongerera igoti, na igoti rĩrĩ nĩ rĩa gĩcunjĩ kĩa 20%, nĩgetha arĩa mahũthagĩra rĩ makorwo ningĩ ona makĩnyihanyihia ũhũthĩri. Kuona igoti rĩongererwo nĩ megũkorwo makĩritũhĩrwo nĩ maũndũ megiĩ ũgũri. Ĩyo nĩ riboti ĩtarĩirio ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation page number 12. Na nĩ atĩ Mr. Gitari said higher excise rates on tobacco and nicotine products will expand the tax base as the nicotine product market grows, generating additional revenue for the exchequer without widening the general tax burden. Na niguo arakorwo agĩtarĩria haha na akauga atĩ igoti rĩrĩ onakorwo nĩ rĩambatambatĩrio mũno makĩria na rĩkinye 20%, bũrũri nĩ ũkorwo ũgĩteithĩka na maũndũ megiĩ mbeca, nĩ ũkũngania mbeca kũhĩtũkĩra nicotine kana thĩinĩ wa tobacco, na oro hamwe bũrũri ũgakorwo ningĩ ũkĩgitĩrwo na mũingĩ ũkĩgitĩrwo mũno makĩria gũka nĩ maũndũ megiĩ ũgucia na ũnyui wa thigara. Tũgĩthiĩ na mbere, ngwenda tũrore gatuni ka mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation. Na toka haha ũguo tũrona gatuni gaka kamũrĩkĩte atongoria arĩ haha. Mũtongoria wa mbere ũrakĩona mũtongoria wa kĩama kĩa DCP, mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua, na Gachagua arũgamĩte handũ gapodium-inĩ, na gapodium gaka gake gaka arũgamĩte rĩ, haha gapodium-inĩ gaka rĩ, arũgama haha na mbere yake kwĩna kamera. Haha gapodium-inĩ gaka rĩ, hena mũtego wa mbĩa na hena microphone, na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua anyitĩte firimbi. Na haha thĩ thĩ wa gapodium gaka harĩ na mĩtego ĩngĩ ya mbĩa, na mũndũ ũrĩa marigainie nake haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto. Na nĩ ũkũririkana ica ikuhĩ kana mĩario ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP akoretwo akĩrekereria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana kũrĩ mũingĩ, akoretwo akiuga atĩ we akoretwo ekĩrĩte mĩtego yothe kũndũ guothe, na akauga atĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto ndarĩ na rĩũrĩro na ndangĩhota gwĩthara kuona tũmũtegete na njĩra ciothe. Kaũndũ gothe arakorwo akiuga tũrakorwo ningĩ tũkĩmenya nĩ maheni arakorwo akĩhenia bũrũri wa Kenya. Na nĩkĩo kuga onete akiuga atĩrĩrĩ, "I have intel." Koguo "I have intelligence", arakiuga ndĩna ũmenyo mũno makĩria wa thirikari ĩno ũrakorwo ũgĩtwarithia kana wathani ũyũ waku rĩ, ndĩna ũmenyo mũno makĩria ona gũkĩra. Na nĩkĩo wonire ona ciumia hĩtũku mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua akĩmwĩra atĩ ona ndũĩ ũteti, niĩ nĩ kuona ũteti mwaka ũkĩte twakinya maũndũ megiĩ siasa. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto rĩ, arakĩoneka nĩ mũmaku mũno nĩ maũndũ marĩa Gachagua akoretwo akĩaria, nĩ maũndũ marĩa maramũmakia mũno makĩria. Akarigwo atĩrĩrĩ, riboti ici mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP rĩ araria rĩ, akoretwo akĩruta kũ kana akoretwo akĩrwo nũ? Kũrakĩonekana mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua, na nĩ ũkuona nginya gakobia karĩa ekĩrĩtwo haha nĩ kingpin wa kũrĩa mwena wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, nĩkĩo kĩrĩtwo gakobia kau. Na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto agakorwo akĩmaka kana akĩhahũka kĩrigwo ekũmwambia nakũ na atigĩrĩre kana arĩkĩrie kũ. Tũgĩtigana na icio katuni ka mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation, tũthiĩ na mbere ngaratathi page number 35 tũrore ciĩgiĩ mathako, na twoka ha page number 35 tũrore maũndũ megiĩ World Cup kũrĩa tũrathiĩ na mbere rĩu gũtara thikũ cigana ũna nĩgetha mathako maya megiĩ World Cup kana mathako maya ma thĩ ma mũbira wa magũrũ makorwo makĩambĩrĩria. 2026 FIFA World Cup, 9 days to go. Kenya men, the English attack will be led by profile prolific Kane, supported by Saka, Bellingham and Rashford. England bank on Kane's goal scoring form for ultimate glory. Strikers record-breaking Bayern season boost Three Lions World Cup hopes. Rĩrĩ World Cup ĩtigĩtio thikũ 9 ĩkorwo ĩkĩambĩrĩria kũrĩa bũrũri-inĩ wa USA America, oro hamwe na kũrĩa bũrũri-inĩ wa Canada na Mexico. Timu ĩrĩa mũrĩ haha nĩ timu ya England, na timu ĩno ĩratuĩka mũno makĩria kũhĩtũkĩra striker wao kana forward wao mũndũ ũgwĩtwo Harry Kane. Nĩ mũndũ ũkoretwo na kĩmera kĩega mũno makĩria kũrĩa mwena wa Germany, kũrĩa akorwo agĩthakĩra timu yake ya Bayern Munich, na kũrĩa arateithĩrĩria nginya timu yake gũkorwo makĩona makĩgĩa na gĩkombe gĩkĩ kĩa Bundesliga, na marakorwo makĩhotana gĩkombe kĩu Bayern Munich. Na rĩu rĩ, mũndũ ũyũ gwĩtwo Harry Kane, timu yake ya bũrũri wa England rĩu nĩwe ũtongoretie harĩ forward attackers, na nĩwe mwĩhoko mũnene wa timu ĩno ya England gũkorwo atĩ nĩ egũteithĩrĩria bũrũri wake wa England kana timu ĩno yake ya England mathako maya megiĩ World Cup mambĩrĩria, makorwo na mwĩhoko mũno makĩria atĩ nĩ egũteithĩrĩria timu yake gũkorwo magĩthiĩ nginya the next level, ona kũhotana thĩinĩ wa gĩkombe kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩhotanĩrwo kana gĩgĩcindanĩrwo nĩ mabũrũri matiganĩte, ona thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa kũrĩ na mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa America, wa Africa, sorry, ta bũrũri wa DR Congo kana bũrũri wa Senegal, Ivory Coast, Ghana na bũrũri wa Morocco na mabũrũri marĩa mangĩ magũkorwo magĩ compete thĩinĩ wa World Cup. Na nĩkĩo kuona atĩ with the arrival rĩu nĩ ũkuona bũrũri wa Colombia international mũndũ ũgwĩtwo Luis Diaz from Liverpool at the start of the season, and despite the absence of injured attacking midfielder Jamal Musiala for more than 6 months, Bayern had a potential attacking trio. Maya nĩ marĩtwa mengũthi mũno makĩria marakorwo makĩgwetwo na marĩa rĩu twerekeire kana twetereire kuona magĩshine thĩinĩ wa World Cup yũkĩte thikũ 9 ciũkĩte. Twetereire kuona nĩ bũrũri ũrĩkũ ũgũkorwo ũkĩruta makari mũno makĩria kana nĩ ũrĩkũ ũgũkorwo ũgĩka wega mũno makĩria maũndũ-inĩ megiĩ ngucanio ici ciĩgiĩ World Cup. Tume kũrĩa Ngeretha tũcokererie gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na tũke haha tũrore timu ya mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ wa Kenya, timu ya Gor Mahia. FKF Premier League second placed Leopards were the most improved team of the season, 2025-2026 season in numbers. Timu ya Gor Mahia Kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa mwaka ũcio ndakũhutĩria wa 2025-2026, nĩyo ngũthi na nĩyo njorua ya gĩkombe kĩa Kenya Premier League kana SportPesa Premier League. Kuona tukimurika uria makoretwo magithaka thiini wa kimera giki ni ati mabungite goal 19, scored by an individual player, Joseph Waithera, this season. Ucio muthaki umwe ubungite goal icio 19, mundu gwitwo Joseph Waithera wa timu ya Gor Mahia. 21 days that title hungry AFC Leopards spent at the top of the league table this season. Harĩ na timu ĩtagwo AFC Leopards na nĩyo ĩrarĩkire namba 2 ĩbuatĩte Gor Mahia, na timu ĩno nayo ĩno ĩronekire the most improved, kana timu ĩrĩa ĩronekire yarahũkĩte mũno makĩria thĩinĩ wa kĩmera kĩu. 98 matches that ended in a draw this season. Thĩinĩ wa kĩmera kĩu, thĩinĩ wa ligi ĩno ya SportPesa, kũraumire mbĩtĩka 98, draw 98 thĩinĩ wa ligi ĩyo. 613 goals that were scored in the league this season, an average of 2.0 per game. Ũguo nĩ kuga atĩ thĩinĩ wa kĩmera kĩu kwabungirwo goals ĩmwe ĩmwe, goals 613, na ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, o game kũrabungagwo over 1.5 goals. Ũguo nĩ kuga harĩ match kana harĩ a certain game wakoraga maybe timu nĩ yauma 2 2-1 or 2-0, ũguo kũringana na mwandĩki wa ngathĩti ũrĩa akorwo agĩtũtarĩria haha ũguo. Na riboti ĩyo ĩgiĩ Gor Mahia gũkorwo makĩamũkĩra taji ĩyo na kana magĩcinda gĩkombe kĩu gĩa Kenya Premier League, no kuona kocha wao hau, mũndũ ũgwĩtwo Charles Akono, mũndũ ũnyitĩte gĩkombe kĩu kana trophy ĩyo, mũthenya wa Sunday nĩguo makorirwo magĩtugwo na gĩkombe gĩkĩ. Na rĩu no wega tũmerĩre atĩ congratulations kũrĩ Gor Mahia kana Kogalo. Tuingĩrie hanini, tũgĩcokereria njuke na ngathĩti ya The Standard. Ndũgathiĩ kũraya. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. O rũcinĩ gwakĩa, Tũrĩnyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi gwata watho. Nyitanagĩra na niĩ Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina, o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ, tabarĩra-inĩ ya racũriai imone. Nĩ tũcemanagia. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thaburi 75 mũhari wa 6 nginya 7, ibuku rĩa Ngai rĩgakiuga ũũ: no rĩrĩ, ti ithũĩro na ti irathĩro, ona ti werũ-inĩ ũtũgĩru umaga. Ngai nowe mũtuanĩri, ũyũ akamũnyihĩrĩria, ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Archbishop John Githire wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na Dr. Patrick Marai, arĩwe baba wake wa kĩroho, nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa mwanya tarĩki 5 mweri wa gatandatũ, rĩrĩa rĩgatabanĩrio kũrĩa Theophilus Church, Njatha-inĩ. Na noguo ũgakorwo mũthenya wa mahoya ma o mweri, igongona rĩrĩa rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Niĩ nĩngakorwo kuo. Ona niĩ ndigatĩra, nĩ tũkanyitanĩra. TV. Athesalonike wa mbere 5 mũhari wa 17 hoyagai mũtegũtigithĩria maũndũ-inĩ manyu mothe rĩ cokagĩriai Jehova ngatho nĩ ũndũ ũguo nĩguo Ngai wanyu endete. Tarĩki 5 mweri wa 6 mwaka ũyũ tũrĩ wa 2026 nĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa mwanya rĩrĩa rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church kũrĩa ũnyitĩtwo geni kana ũgakaribishwo nĩ our Archbishop John Githire me hamwe na Bishop Patrick Marai. Nĩ ũgoka tũrathimanĩrio twĩ hamwe na twĩyonere ũtugi wa Ngai. Ndũkanatere. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Githire wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũka tũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Ĩ hihi nĩ ũramenyerera ũgima waku wa mwĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩire? Andũ makoragwo makĩgiĩka nĩ mathĩna matiganĩte ma mĩĩrĩ, makaga mũndũ wa kũũria ciũria, na angĩ magakorwo na ciũria makaga makarigwo mekũũria atĩa. Na nĩkĩo niĩ Wanjirũ wa Wainaina ndĩkũrehagĩra tabarĩra ya metha-inĩ ya ndagĩtarĩ, kũrĩa ndĩkũrehagĩra ndagĩtarĩ matiganĩte, ũkamoria ciũria na magagũcokeria. Tabarĩra ĩno ndĩkũrehagĩra mũthenya wa Jumatano ciarĩkia kwĩhanda wega thinacara cia hwaĩ-inĩ. Naniĩ rĩrĩ gũterebaga njĩtagwo Wanjirũ wa Wainaina. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. O rũcinĩ gwakĩa Tũrĩnyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataaramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi gwata watho. Nyitanagĩra na niĩ Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imone. Nĩtũcemanagie. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thaburi 75 mũhari wa 6 nginya 7 ibuku rĩa Ngai rĩgakiuga ũũ no rĩrĩ ti ithũĩro na ti irathĩro ona ti werũ-inĩ ũtũgĩru umaga. Ngai nowe mũtuanĩri, ũyũ akamũnyihĩrĩria, ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Archbishop John Githire wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na Dr. Patrick Marai arĩ we baba wake wa kĩroho. Nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa mwanya tarĩki 5 mweri wa 6 rĩrĩa rĩgatabanĩrio kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Na noguo ũgakorwo mũthenya wa mahoya ma o mweri, igongona rĩrĩa rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Niĩ nĩngakorwo kuo. Ona niĩ ndigatĩra. Nĩ tũkanyitanĩra. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Athesalonike wa mbere 5 mũhari wa 17 hoyagai mũtegũtigithĩria maũndũ-inĩ manyu mothe-rĩ cokagĩriai Jehova ngatho nĩ ũndũ ũguo nĩguo Ngai wanyu endete. Tarĩki 5 mweri wa 6 mwaka ũyũ tũrĩ wa 2026 nĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa mwanya rĩrĩa rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church kũrĩa ũnyitĩtwo ũgeni kana ũgakaribishwo nĩ our Archbishop John Githire me hamwe na Bishop Patrick Marai. Nĩ ũgoka tũrathimanĩrio twĩ hamwe na twĩyonere ũtugi wa Ngai. Ndũkanatĩre. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Githire wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũka tũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Ĩ hihi nĩ ũramenyerera ũgima waku wa mwĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩire? Andũ makoragwo makĩgiĩka nĩ mathĩna matiganĩte ma mĩĩrĩ, makaga mũndũ wa kũũria ciũria, na angĩ magakorwo na ciũria makaga makarigwo mekũũria atĩa. Na nĩkĩo niĩ Wanjirũ wa Wainaina ndĩkũrehagĩra tabarĩra ya metha-inĩ ya ndagĩtarĩ, kũrĩa ndĩkũrehagĩra ndagĩtarĩ matiganĩte, ũkamoria ciũria na magagũcokeria. Tabarĩra ĩno ndĩkũrehagĩra mũthenya wa Jumatano ciarĩkia kwĩhanda wega thinacara cia hwaĩ-inĩ. Naniĩ rĩrĩ gũterebaga njĩtagwo Wanjirũ wa Wainaina. Nĩ ngatho ndacokereria na rĩu ndacokereria na ngathĩti ya The Standard. Thutha wa kũmũrĩka ngathĩti ya The Daily Nation, tũrike thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard na page number 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard. Kĩongo kĩa ngathĩti ĩno, mwandĩki wa ngathĩti andĩkĩte Ebola Center, nĩ kĩũria tũrĩtie haha. Ebola Center, acoka akauga no. Haha nĩkĩo ũkuona mbica ĩrĩa yatũtũnga haha. Ũyũ nĩ mũingĩ wa kũrĩa kaũntĩ ya Laikipia na kũrĩa gĩcigo-inĩ kana mwena wa Nanyuki. Aya ũkuona haha aya nĩ ayuthi mbeũ njĩthĩ kana mũingĩ wa aikari a kũrĩa mwena wa Laikipia arĩa mararũrũnganĩte marorete kũrĩa airbase ya mbirarũ kũrĩa mwena wa Nanyuki. Mbirarũ airbase ĩno ĩkoragwo ĩ ya Amerika oro hamwe na magĩikaranagia na aya gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Aya mararũrũnganĩte marorete kũrĩa magĩthiĩ gũtetia kĩrĩa kĩratuĩka atĩ kũrakwo gĩceceni gĩa kũiga arwaru a mũrimũ wa Ebola kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, makiuga atĩ nĩ ũgwati mũno makĩria thirikari gũkorwo ĩgĩtĩkĩria maũndũ maya makorwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kuona gũkũ nĩ nginya kwagĩra nginya mũingĩ wa Kenya kana kwaga kũmakua tha kuona nĩ mũrimũ marakorwo makĩhingũrĩra. Karatathi namba 4 naho ngathĩti ya The Daily Nation ĩtenderete riboti ĩno, na nĩho tũkũingĩra karatathi page number 4 ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Na nĩho kuona twaingĩra haha mwandĩki wa ngathĩti arakorwo agĩtwĩra atĩ protests rock Nanyuki over plans to set up Ebola isolation facility. Leaders and residents demand cancellation of the project, citing safety concerns and lack of transparency. And kuona government officials face pressure to explain parliamentary approval and site selection amid growing unrest. Mũthenya wa ira mambura ma madaraka magĩthiaga na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya Wajir, maũndũ mararĩ different kana ngũrani kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia, kuona gũkũ nĩkuo mĩrũrũngano ĩranyitĩte mũno makĩria, kuona andũ mũingĩ ũkĩarahũka mariganĩirwo nĩ mũthĩ wa madaraka na makaumĩra thĩinĩ wa streets cia kaunti ya Laikipia marorete kũrĩa airbase ya mbirarũ magĩthiĩ gũtetia thirikari. Nĩkĩo marakorwo makiuga atĩ mĩbango ĩyo ya gwaka gĩceceni gĩkĩ gĩa kũiga arwaru a mũrimũ wa Ebola kũrĩa gĩtiagĩrĩire mũno makĩria. Na nĩkĩo kuona haha mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa kũrĩa Tetu, mũndũ ũgwĩtwo Geoffrey Wandeto arauga, "We are wondering why America has chosen Kenya instead of taking the patients to America where they have the resources." Ambunge onao nĩ marahũkĩte, ambunge matiganĩte, ĩndĩ ti othe. Aya nĩ ambunge arĩa tũngiuga makoragwo na tha kana ũmũndũ, marakorwo makiuga atĩ nĩkĩ kĩngĩtũma bũrũri wa America ũkorwo ũgĩcagũra bũrũri wa Kenya gũkorwo magĩaka quarantine ĩno gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, o rĩrĩ tũĩ wega atĩ bũrũri wa America nĩ bũrũri ũthiĩte na mbere mũno makĩria kũrokana maũndũ marĩa megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, ĩndĩ marakorwo magĩcagũra bũrũri wa Kenya makorwo magĩaka gĩceceni gĩkĩ kũrĩa mwena wa airbase ya kũrĩa mwena wa Nanyuki ya bũrũri wa America. Na nĩkĩo kuona atĩ, however, kũrĩ thaa 7 cia mũthenya, the situation in Nanyuki turned chaotic and demonstrators lit bonfires along major roads, blocked key transport routes and moved through the street carrying placards and tree branches while demanding the cancellation of the project. Na kũrĩ mũthenya wa ira, kĩndũ mĩaraho-inĩ ya mũthenya wa ira, haha nĩho mwandĩki wa ngathĩti arakorwo agĩtũtarĩria atĩ maũndũ haha nĩ marahiũhire mũno makĩria, kuona andũ aya marakorirwo ningĩ makĩhinga nginya mabara, ũkui ũrakorwo ũgĩtharara, maũndũ maingĩ, mĩhango mĩingĩ ĩrakorwo ĩgĩtharara mũno makĩria. Na rĩu rĩ, even today hena mũndũ ugĩte atĩrĩrĩ, nginya mũthenya wa ũmũthĩ, "I see that you are hitting us with the bullets. We are shooting live bullets to us so that we do not do the demonstration and end up with Ebola." Ũyũ nĩ mũrũrũngani mũrakorwo akiuga atĩ mũthenya wa ira maũndũ marĩa mareyoneire kũrĩa mwena wa Nanyuki makĩrũrũngana, maabithaa a borithi marakorwo makĩhũthĩra kĩndũ gĩtwo live bullets, marakorwo makĩmũhũra nacio, na ũkarigwo atĩrĩrĩ, na nĩkĩo kuona mũrũrũngani ũrakuga atĩrĩrĩ, nĩ kĩhoto kĩao marakoragwo magĩetha, ĩndĩ nĩ kũrigĩrĩrio mararigĩrĩrio gwetha kĩhoto kũrĩa marahũrwo na rithathi ici, ici marakiuga atĩ nĩ live bullet. Na nĩkĩo kuona atĩ James Wachira voiced his concern during the process, saying that we are not rejecting preparedness, but we are rejecting being used as a testing ground for dangerous decisions. Marakorwo magĩtetia makiuga atĩrĩ, tũtirakorwo ithuĩ tũgĩtetia atĩ kwĩharĩrĩria kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ wa Ebola. Kĩrĩa tũrakorwo tũkĩhũrana nakĩo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũhũthĩrwo ũru na bũrũri wa Kenya, kũhũthĩrwo ũru nĩ mabũrũri marĩa mangĩ ta bũrũri wa Amerika, gũkonekana tarĩ kuo kwagĩrĩirwo gũkorwo kũgerio maũndũ mothe. Na rĩu nĩ ũkuona atĩ Ebola kana virus ĩno ya Ebola kũratuĩka atĩ no yũkire gũka ĩgererio gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, gwakwo quarantine nĩgetha arwaru aya a mũrimũ wa Ebola moneke kana monekane kana nĩ mekũhonera gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kana kũrĩa mwena wa Laikipia kũrĩa kũrakwo. Gĩcukĩro kana gĩceceni gĩkĩ gĩa kũiga arwaru aya. Na nĩkĩo ũkona haha mũhuro hakĩrĩ na riboti ĩngĩ haha haha kando nĩ atĩ Laikipia leaders call for transparency on quarantine plans. Aya nĩ atongoria kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa kũrĩa mwena wa Laikipia arĩa marakorwo makiuga atĩ nĩ tũkwenda tũthererio ndeto ĩno ĩgiĩ nĩkĩ kĩratũma ceceni ĩno ya kũngũ mwena wa kaunti ya Laikipia. Laikipia Airbase sits within Nanyuki municipality and also hosts Nyati Barracks, home for the British Army Training Unit Kenya. Nanyuki town is a site of intense action between civilians and military base. The 10 engineers, KDF barracks and British soldiers who conduct annual training exercise in Laikipia. Aya nĩ ateti na atongoria a kũrĩa mwena wa kaunti ya Laikipia, onao nĩ marahũkĩte magĩtetia ndeto ĩno mũno makĩria. Na nĩkĩo kuona atĩrĩrĩ, kũrĩ mwaka wa 1990s, arĩa maciarirwo mĩaka ya 1990s, kũrĩ na mũrimũ wokĩte wetagwo avian flu, ũrĩa umĩte bũrũri-inĩ kana waumĩte kũrĩa mwena wa Asia na waingĩra gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. It affected demand from key sources market, triggering mass booking cancellation and causing business shocks in Kenya. Kũrĩ mwaka ũcio wa 1990 kwarĩ na kĩmũrimũ gĩkĩ gĩtagwo avian flu, kĩrĩa kĩagũmĩire bũrũri wa Kenya, na kĩrĩa kĩrokĩte mwaka wa 2019 nĩ ũkũringana COVID-19 nĩ yokĩte oro ũũ, na kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie nĩ maũndũ megiĩ lockdown, biacara ciahingirwo, bũrũri ũgĩcoka na thutha mũno makĩria. Na nĩ ũkuona rĩu kwa ndagĩka-inĩ ĩno bũrũri ona harĩa ũrorete wahota kũrora hau he maũndũ megiĩ lockdown, na igona bũrũri nĩ wakorwo ningĩ ũkĩhingwo rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wa Ebola, angĩkorwo nĩ ũgũkorwo ũgĩtuthũka. Na ũgũtuthũka na njĩra ĩrĩkũ? Angĩkorwo thirikari ya Kenya nĩ ĩgwĩtĩkĩria kana igoti rĩkorwo kana rĩremwo gũtetera mũingĩ wa bũrũri wa Kenya gĩceceni gĩkĩ gĩa kũrĩa mwena wa kaunti ya Laikipia. Mũrimũ ũyũ nĩ ũgwati mũno makĩria, na ningĩ gũtuĩka marũrũ maguo ma mũrimũ ũyũ, kũratuĩka ona kũgwatania kwa mũrimũ ũyũ nĩ maũndũ nginya megiĩ rĩera. Ĩyo that is one of kĩrĩa ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa Ebola, maũndũ megiĩ rĩera. Na maũndũ megiĩ rĩera rĩ, nĩ ũkũririkana thaa ici ũguo nginya kũhana thĩinĩ wa mĩcemanio ya kĩũteti ya kĩmũingĩ, andũ magakorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno makĩria. Koguo mũrimũ ũyũ kũgwatania nĩ raithi mũno makĩria. Na nĩ wakĩona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ maũndũ makoretwo magĩthĩnia bũrũri na njĩra nene mũno makĩria. Maũndũ megiĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩhĩri, a Kenya marathiĩ na mbere na gũteta o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Na nĩkĩo kuona mũthenya mũthenya wa Sunday, Democracy for Citizens Party leader mũndũ gwĩtwo Rigathi Gachagua told church audience in Nairobi that the united opposition will organize public rally in Nanyuki this week to give residents an opportunity for public participation to air concerns over Ebola issue. And the four members of parliament in Laikipia also issued a joint press statement yesterday demanding greater transparency from the national government on Ebola matter. Nĩtwetereire kuona mũthenya wa ũmũthĩ cira ũrĩa ũkĩrĩ igoti-inĩ, cira wa gũtuithania igoti itũgĩru rĩa High Court rĩetereire gũtuithania kĩũndũ gĩkĩ kana cira ũyũ ũrĩ igoti-inĩ wa kũregana na ndeto ĩno ya gwaka ceceni ĩno ya kũiga arwaru a Ebola kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Nĩ riboti yetereirwo mũno makĩria na mũno mũno makĩria nĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũgĩthiĩ na mbere, tũcoke karatathi namba 2 ngathĩti-inĩ ya The Standard, tũmũrĩke ciĩgiĩ mambura ma madaraka marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya Wajir. Nĩ atĩ Ruto apologizes to northern Kenya over decades of marginalization. Haha nĩho gũgũtarĩte riboti ĩno. Mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto haha hĩndĩ ĩrathiaga na mbere gũkagua gwarinde, hĩndĩ ĩrakorirwo akĩona mweke wa kana mweke wa kũraria mũingĩ wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia hamwe na icigo ingĩ cia rũgongo rwa bũrũri. Haha nĩho President William Ruto arakorwo akiuga atĩ nĩ pole, na arakorwo akĩheana pole ciake kũrĩ kaunti ya Wajir na hamwe na kaunti iria cirigicĩirie kaunti ya Wajir, makiuga atĩ kana kũrĩa arakorirwo akiuga atĩ thirikari yake nĩ ĩrahoya mũrekera mũno makĩria, kuona kwa ihinda inene kana kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ mũno makĩria gĩcigo ũmbunge kana icigo ũmbunge, kaunti kana thirikari cia matũra cia kaunti ya Wajir na kaunti iria ingĩ cirigainie na kaunti ya Wajir makoretwo matiganĩirio guoka nĩ maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere, maũndũ megiĩ development, kwaga gũkinyagĩrwo nĩ igĩna cia gĩthirikari, igĩna cia NGCDF. Maũndũ maya mothe arakorirwo akiuga atĩ on behalf, niĩ ndĩ ta president wa bũrũri wa Kenya, nĩ ndauga nĩ pole, na rĩu kumagia haha gũthiĩ na mbere. Kaunti ya Wajir ndĩgũkorwo ĩkĩriganĩra rĩngĩ na ndĩgũkorwo ĩgĩthutũkanio na maũndũ megiĩ nginya ũteti, kuona ũteti nĩguo ũkinyĩtie maũndũ maya haha. Maũndũ maya mothe ũgakora kaunti ya Wajir na kaunti iria ingĩ nĩ ciakorwo cikĩriganĩra. Na nĩkĩo kuona haha akiuga atĩ I want to assure Agakorwo akiuga atĩ I want to assure Kenyans that under my watch no region of this country will be marginalized. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto. Na hĩndĩ ĩno egũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri yake rĩ, mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto rĩ, ndanakorirwo akiuga atĩ ona mũingĩ wa icigo ici ũrĩkoragwo ũkĩheo ibandĩ o ta Akenya arĩa angĩ hatarĩ kũrora kĩ kana kĩ, nĩgetha makorwo makĩamũkĩra motungata marĩa maumanaga na thirikari. Na nĩkĩo kuona atĩ akiuga atĩ Ruto also accepted proposal to rename Wajir Stadium as Ahmed Khalif Stadium in honor of the late former Labour Minister who served in Mwai Kibaki's administration. O hamwe nĩ akorirwo akĩmerera kĩharo kĩu gĩgũkorwo ningĩ ona gĩgĩcokererio na gĩkorwo ningĩ gĩkĩnĩmwo after minister ũyũ wakorirwo agĩtungata thĩinĩ wa wathani wa mũndũ ũgwĩtwo President Mwai Kibaki, mũndũ ũgwĩtwo Ahmed Khalif Stadium, arĩ minister wa Labour nĩ hĩndĩ ĩyo ya wathani wa mũndũ ũgwĩtwo President Mwai Kibaki. Na Wajir Governor Ahmed Abdullahi described the celebration as his historical milestone for the county. Aya matirĩ magĩa na mambura mangĩ ma madaraka ma mararĩ mambura ma rita rĩa mbere mũno makĩria, nĩkĩo kuona marĩumĩrĩte na namba nyingĩ mũno makĩria na namba nene. Ũngĩrorire kĩharo kĩu kĩa Wajir Stadium kĩraihũrĩte mũno mũno makĩria, ũguo nĩ kuonania nĩ wendani mũnene mũno makĩria, kuona maronekete ningĩ nĩ maraikarĩte ihinda inene mũno makĩria, marakĩonekete kaĩ maratiganĩirio kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Na nĩkĩo kuona atĩ he said the region has endured decades of marginalization but had experienced significant progress since the advent of devolution. The governor praised Ruto's efforts to ensure historically marginalized regions receive equitable development. Governor wa kaunti ya Wajir mũndũ gwĩtwo Ahmed Abdullahi nĩ arakorwo akĩgana thirikari ya Kenya Kwanza, na mũno makĩria akiuga atĩ kuma thirikari ya devolution kana the devolved government, thirikari cia matũũra ciambĩrĩria, kaunti ya Wajir nĩ ĩkoretwo ĩkĩgunĩka mũno makĩria na tabarĩra cia ũthii wa na mbere cia thirikari. Na rĩu kuona atĩ arakorirwo ningĩ akiuga atĩ ona agĩtũria mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto, akiuga atĩ nĩ ngatho mũno makĩria. Rĩu arera mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto akĩmũcokeria ngatho, akiuga atĩ nĩ ngatho ona ningĩ nĩ ũndũ wa rita rĩrĩ gũtũrehera mambura maya ma madaraka mwena ũyũ, kuona ona rita rĩrĩ rĩu mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ maũndũ megiĩ development arakorirwo akiuga ona hĩndĩ ĩrĩa igĩna cigũkorwo cikĩgaĩrwo makaunti, no wega kaunti ya Wajir onayo ĩgakorwo ĩkĩheo kĩgĩna kĩiganaine na kaunti iria ingĩ, nĩgetha maũndũ megiĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere ũgakoragwo ũiganaine ũkĩringithania na kaunti iria ingĩ. Haha karatathi namba 3 no mbica ciĩgiĩ mambura ma madaraka mũthenya wa ira. Nĩ ũkuona mũingĩ wĩ kĩharo-inĩ kĩu kĩa Wajir Stadium ũgĩkũngũĩra mambura maya. Haha ũguo nĩ ũkuona arĩa angĩ marakoragwo makĩina kana the dance troops magĩkũngũĩra mambura maya ma 63, 63 kana 63rd mambura maya ma mambura ma madaraka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tutigane na icio ciĩgiĩ mambura ma madaraka, tũthiĩ na mbere na riboti ĩngĩ. Haha tũkũikia karatathi namba 6 ngathĩti-inĩ ya The Standard, na nĩ atĩ turbulence at Kentraco as search for CEO, new board takes shape. Na nĩkĩo kuona the contract of current CEO mũndũ ũgwĩtwo Anthony Wamukota and the terms of several board members are nearing expiry. Serving CEO is understood to be among the candidates have applied for the position. Harĩ kambuni ĩno ya Kenya Electric Transmission Company Limited, ĩno ĩtagwo Kentraco, is currently facing a major leadership transition hurdle. The contract of the current managing director and the chief executive Anthony Wamukota and the terms of service board members is nearing expiry, and the search for a new leading team is ongoing. Kambuni ĩno ya Kentraco nĩ ĩretha mũrũgamĩrĩri mwerũ, na rĩu kuona mũrũgamĩrĩri ũrĩa ũkĩrĩ ho kwa ndagĩka-inĩ ĩno contract yake ĩkĩrĩ hakuhĩ gũkorwo ĩkĩ expire, na rĩu nĩkĩo marĩ ihenya-inĩ rĩa gwetha CEO ũngĩ. Na nĩkĩo kuona 15 credentials years. Management experience, a master's degree and membership of a professional body, leadership certification and a valid practicing license are some of the requirements applicants for KETRACO CEO job need to have. Icio nĩ requirement cia mũndũ ũngĩenda wĩra wa KOTRACO thĩinĩ wa kambuni ĩno ya ũkinyanĩria wa thitima, kũringana na mwandĩki wa ngathĩti ũrakorwo agĩtarĩ. Tũtigane na ici ciĩgiĩ KOTRACO. Karatathi namba 7 rĩ, nĩ ciĩgiĩ NSSF, na nĩ atĩ igoti, court keeps NSSF contribution at 200. Millions of workers, employers escaped higher pension deduction after NSSF wrote its court bid. The court found NSSF failed to justify suspending ruling declaring the 2013 Act unconstitutional. Ũguo nĩ kuona atĩ igoti rĩakorwo rĩgĩathana atĩ maũndũ megiĩ gũkorwo contribution cia NSSF cikare o cirĩ 200 kana ciringi 200, na nĩkĩo kuona millions of Kenyans, workers and employers, will continue paying the lower 200 shilling monthly contribution to the National Society Security Fund after the Court of Appeal declined to suspend the judgment declaring the NSSF Act 2013 unconstitutional. Na nĩkĩo kuona itua rĩrĩ rĩa igoti rĩrũmĩrĩire na kuga atĩ cira ũrĩa wambĩkĩtwo thĩinĩ wa igoti maũndũ megiĩ NSSF, na cira ũyũ rĩu rwakorwo ningĩ ũgĩtuithanio nĩ igoti na kuga atĩ hatiarĩ kana hatiarĩ na kĩhoto marĩhi maya ma NSSF makorwo ningĩ ona makĩongererwo. Under the nullified act, both employers and employees were required to contribute 6% of an employee's gross salary. This marked a sharp increase from the flat 200 shilling monthly provided by under the previous NSSF to cap 258. For example, a worker earning 50,000 would have contributed 3,000 monthly, matched by an equal amount from the employer. Ta rĩu mĩeri ĩigana ũna mĩhĩtũku kana mwaka mũhĩtũku, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya mathiaga na mbere, cira ũyũ wathire thĩinĩ wa igoti ũtanatuithanio kana itua rĩtanaheanwo nĩ igoti, ta rĩu mũndũ wathũkũmaga 50,000 thĩinĩ wa mweri arengagwo 3,000 cia NSSF. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, marĩhi maya mararĩ igũrũ mũno makĩria. Ĩndĩ rĩu igoti cira ũyũ ĩratuithanirie na ĩrakorwo ĩkĩheana mwerekera atĩ mũndũ wothe mwandĩkwo kana mwandĩkani rĩu marĩkoragwo ningĩ makĩrengwo 200 kana magĩ contribute 200 harĩ o mweri, na kũringana na itua rĩa igoti kuga atĩ hatiarĩ na wĩira mũiganu wa maũndũ maya makorwo ningĩ makĩrũgamĩra hau makoretwo mendekithĩtio. Na nĩ mbeca nyingĩ mũno makĩria kuona mũndũ ũrarĩhwo 50,000 akarengwo 3,000 mweri. Icio nĩ mbeca nyingĩ mũno makĩria, ona gũtuĩka ũkĩragwo gakũiga mũthithũ. Karatathi namba 8 nĩ atĩ child offenders law tested as eight students are linked to school fire. Maũndũ megiĩ thukuru gũkorwo cigĩcinwo nĩ arutwo, maũndũ mehereirie mũno makĩria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ mathukuru maingĩ mũno makĩria thĩinĩ wa tamu ĩno ya kerĩ thutha wa ciana gũkorwo cigĩcokerera thĩinĩ wa mathukuru, maũndũ maya nĩho marakorirwo makĩyumĩria mũno makĩria. Na nĩ atĩ the Children's Act says a child should not be deprived of his or her liberty. Children deprived of liberty shall be held separate from adults. Na muthenya wa ira, mambura maya magĩthiaga na mbere, nĩndĩronire mũndũ ũgwĩtwo minister wa ũgitĩri, mũndũ ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen, haha nĩho arakorirwo akĩandĩkithia na arakorwo akĩnengereria riboti yake na akiuga atĩ he bata thĩinĩ wa mathukuru na thĩinĩ wa nyũmba cia toro cia arutwo cikorwo cikĩgathĩkwo mĩtambo ya CCTV nigetha kũmũrĩka ihumo na kũmenyekana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa macukuru maitũ. Na nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo Maurice Kimuri, ũyũ nĩ advocate kana tũkĩmwĩta nĩ wakiri, arauga atĩrĩrĩ, if you are above 12 years, you can be criminally liable, and if you are taken to court, you are entitled to a lawyer regardless to the nature of the offense. Mũndũ ũgwĩtwo Kimuri arakorwo akiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mwana nĩ akinyĩtie mĩaka 12, mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũngĩkorwo agĩtuĩrwo kũringana na mahĩtia marĩa ekĩte, na ningĩ nĩ egũkorwo akĩheo wakiri nĩgetha akorwo agĩcira cira angĩkorwo nĩ ekĩte mahĩtia, ta rĩu o maũndũ megiĩ ũcini wa thukuru. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũronire kiumia kĩhetũku, ta rĩu kũrĩa cukuru-inĩ wa ũtumishi, ciana iria ciranyitirwo, angĩkorwo nĩ cikinyĩtie mĩaka 12, ciĩna wĩra tondũ cikũheo wakiri na cigũkorwo cigĩcira na cikorwo cigĩtuĩrwo mahĩtia marĩa mekĩte. Ũũ nĩ kũringana na mũndũ ũgwĩtwo Maurice Kimuri, ũgakorwo agĩtarĩria akiuga atĩ ciana icio Cirĩ na maũndũ ningĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩrũmĩrĩra watho na nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ningĩ cigĩtuĩrwo kũringana na mahĩtia marĩa ciĩkĩte. Karatathi namba kenda nĩ atĩ $90 million medical aid fraud suspect arrested by FBI. Na nĩkĩo kuona a suspect in a 11.7 billion Minnesota healthcare fraud scheme was nabbed after months of the run. Haha nĩ mũikũrũ ũmwe ũrĩa ũrakoretwo kwa ihinda rĩa mĩeri ĩigana ũna kana kwa ihinda rĩa kahinda gatoĩkaine arakoretwo ehithĩte, ĩndĩ rĩu kũrũmĩrĩra maabitha a FBI marakorwo makĩmũnyita kũringana na riboti ĩrĩa yandĩkĩtwo nĩ mwandĩki witũ wa ngathĩti, akiuga atĩ mũndũ ũyũ akuruhanĩtio na ũici wa bilioni 11.7, na nĩ atĩ ũthuthuria investigators allege millions we channeled into Nairobi property investment using illicit proceeds from the scheme, and that one of the suspects linked to the Minnesota healthcare fraud scheme involving more than $90 million, equivalent to 11.7 million or billion, has been arrested after months of the run. Mũndũ ũgwĩtwo Mohamed Abdukadir Omar nĩwe ũyũ ũnyitĩtwo harĩ nĩ maabitha a FBI, mũndũ ũrĩa wĩrĩga kũũra na akehitha thutha wa kũiya na gũkuruhanio na ũici wa bilioni 11.7. Na rĩu kũrĩ May 21, following a failed attempt to evade arrest, police raided an apartment kũrĩa mwena wa Minnesota, kũ nĩ mwena wa America, where the Somali national has been living. Nĩ nĩ arĩkĩtie gũikio ngono na ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere nĩgetha akĩhũngwo mahũri na kũmenyekana atũire kũ na mbeca ici arutĩte kũ. Tũgĩthiĩ na mbere, karatathi namba 10 ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation ya The Standard nĩ atĩ lobby groups warn of new nicotine products fueling child addiction. Nĩ riboti ĩgiĩ maũndũ megiĩ kĩraikũ kana nicotine, maũndũ megiĩ ũgucia nginya wa thigara kana ndogo, maũndũ ningĩ marehete warĩ mwarĩ mũno makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ kana mbeũ nini thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na nĩ atĩ riboti ĩno ĩgĩtarĩria atĩ mirioni 2.3 cia adults who use tobacco or nicotine products. Ũcio nĩ mũigana wa andũ aingĩ mũno makĩria. Andũ mirioni 2.3 nĩo mahũthagĩra kĩraikũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Haya, 244,000 adolescents addicted to tobacco or nicotine products. Namba ĩyo nayo ĩkongerereka mũno makĩria arĩa matuĩkĩte addicted kũrĩ ũhũthĩri wa ũnyui wa ndogo kana kĩraikũ kana thigara nĩ andũ 244,000. Na nĩ ũkuona atĩ 12,000 aya nĩ a Kenya arĩa makuaga o mwaka thutha wa kũhũthĩra kĩraikũ kana kũhũthĩra ndogo. Na nĩ atĩ gĩcunjĩ gĩa 12% aingĩ makoragwo marĩ arutwo a university arĩa makoragwo makĩhũthĩra ndogo ĩno. Na ndogo ĩno rĩ, nĩ mũthemba wa cigarette, mũthemba wa shisha na ndogo iria ingĩ, bangi. Ici nĩcio ciratũmĩrwo thĩinĩ wa ma university maitũ nĩ arutwo. Na nĩ ũkuona atĩ gĩcunjĩ gĩa 12 nĩ namba ya arutwo arĩa makoragwo makĩhũthĩra ndogo ĩno kana kĩraikũ gĩkĩ. Na nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno makĩria kuona gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ kĩnene mũno makĩria ũngĩringithania na mathukuru-inĩ maitũ marĩa twĩnamo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana ma university. Ũgakora mwana e thukuru no mwana ũcio nĩ atuĩkire addicted, na addiction, it leads to many things, nĩ ĩrehaga maũndũ maingĩ mũno makĩria. Nĩ tũĩ addiction ya kũhũthĩra drugs kana abuse of drugs, maũndũ marĩa ĩrehagĩrĩria kana ĩcũngagĩrĩria mũno makĩria, maũndũ megiĩ nginya robbery, maũndũ megiĩ crime, maũndũ mena thithi mũno makĩria. Mũndũ ũyũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa egũthiĩ age mbeca cia kũgũra kĩraikũ gĩkĩ kana nicotine ĩno, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa egwĩciria nĩ kũrĩa angĩona mbeca cia naihenya nĩgetha agũre, nĩgetha ejipin, nĩguo njiguaga makiuga ejipin, nĩgetha maũndũ magĩikare kũringana na ũrĩa arakĩenda na ngoro yake. Tũgĩthiĩ na mbere, tũtigane na icio ciĩgiĩ kĩraikũ. Karatathi namba 12, tũrore gatuni ka mũthenya wa ũmũthĩ. Na gatuni gaka karatũcorera mbica ĩgiĩ rigi ya bũrũri wa Kenya, KPL kana SportPesa Premier League, kĩmera kĩu kĩrahĩtũkire kĩa mwaka wa 2025-2026. Nĩ atĩ Gor Mahia nĩo marakorirwo magĩcinda thĩinĩ wa trophy ĩno kana kĩmera kĩu thutha wa kũhotana mbĩtĩka ici. Rĩu mena mĩaka 22 ya kũhotana kĩrabu gĩkĩ kana thĩinĩ wa kũhotana gĩkombe gĩkĩ kĩa Kenya Premier League, 22 years and counting, kĩrabu kĩa Gor Mahia kana Kogalo. Ĩndĩ haha hena mũthaki ũngĩ wĩikarĩte thĩ haha ũguo, mũndũ ũgwĩtwo kana timu ya AFC Leopards. Aya nao marauga atĩrĩrĩ, next season na timu ya AFC Leopards ngũmĩringithania na timu ya Arsenal, na nĩ na mũrũgamo ũyũ nĩ wakwa. Na timu ya Arsenal ndikĩrĩ na ũru na inyuĩ, no timu ya AFC Leopards makoretwo mahana tarĩ timu ya Arsenal. Rĩu marakorwo makiuga next season timu ya Arsenal tũkĩmĩringithania na timu ya kũrĩa mwena wa Ngeretha ĩthakaga thĩinĩ wa EPL, na gũtuĩka nĩ manakĩoire gĩkombe kĩa English Premier League, no timu ya Arsenal na timu ya AFC Leopards nyonaga tarĩ kĩndũ kĩmwe. Timu ya AFC Leopards rĩ, makĩambĩrĩria ligi makoragwo magĩka wega mũno mũno makĩria na magaikara thĩinĩ wa table harĩa igũrũ mũno makĩria. Ta rĩu timu ya AFC Leopards thĩinĩ wa kĩmera kĩu maraikarĩte 21 days above ama the top of the Premier League thĩinĩ wa ligi ya Kenya, ũkĩringithania na timu ya Arsenal ũrĩa makoretwo magĩka makũrĩkia namba 2, makauga next season tũgeka wega, next season tũgeka wega. Rĩu timu ya AFC Leopards haha no kũmaka na kũrigwo how Gor Mahia keeps on winning. Haya, twetigana na ciĩgiĩ gatuni ka mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwenda tũrore riboti karatathi tũgĩthiĩ na mbere. Karatathi namba 23, karatathi namba 23, page number 23, karatathi namba 23, ngathĩti-inĩ ya The Standard nĩ atĩ judge raises alarm over issuance of Kenya IDs cards to foreigners. A citizen of Bosnia and Herzegovina challenged his deportation from Kenya in 2013, and he claimed they applied for a residence permit but was instead issued with a national ID. Hena riboti ya ADA mũraia wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Bosnia na kana bũrũri ũyũ wa Bosnia and Herzegovina, mũndũ ũrĩa wahũndũrirwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kũrĩ mwaka wa 2023, na rĩu haha akorwo akĩ apply permit ya gũikara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, akorirwo akĩheo gĩbandĩ handũ ha kũheo permit ya gũikara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, akorirwo akĩheo national ID. Na no igoti nĩ rĩkoretwo rĩathanĩte kũhetũkĩra mawakiri kana majaji aya anene a igoti rĩrĩ rĩa High Court, makiuga atĩ he bata bũrũri wa Kenya wakorwo ũkĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire guoka nĩ maũndũ megiĩ ũheani wa ibandĩ. Ririkana na mũthenya wa ira mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto hamwe na mũnini wake mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki marakorirwo makĩrĩra mũingĩ wa kũrĩa mwena wa Wajir County na icigo ingĩ cia rũgongo rwa bũrũri megũkorwo makĩheo ibandĩ hatarĩ mũthutũkanio. Rĩu riboti ĩrĩa ĩkĩrĩ haha nĩ atĩrĩrĩ, High Court judge mũndũ ũgwĩtwo Roselyn Abulili agakorwo akiuga atĩrĩrĩ, itua kana the decision made against the petitioner, rĩu mũndũ ũyũ wĩtwo kana mũraia ũyũ wa kũrĩa mwena wa Bosnia, against the petitioner was made with procedural impropriety. Na nĩ ũkuona atĩ during the proceedings, Jejik denied applying for a Kenya national identity card, but later admitted under cross-examination that he had been issued one in June 2021. He claimed that while applying for a residence permit, he was instead issued with a national identity card. Ũguo nĩ wakorwo agĩteta haha akiuga atĩ we handũ ha kũheo permit ya gũikara thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya thutha wa kũhũndũrwo kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Bosnia aumĩte bũrũri-inĩ wa Kenya, acoka gũkũ bũrũri-inĩ aheirwo kĩbandĩ handũ ha kũheo permit. Nao marakorwo makiuga atĩ decision kana itua rĩa igoti rĩarũmĩrĩirwo kũringana na ũrĩa wendi wa igoti rĩendaga. Tũikũrũka kũrĩa bũrũri-inĩ wa DR Congo, page number 28, page number 28, ngathĩti-inĩ ya The Standard. Tũingĩre kũrĩa bũrũri-inĩ wa Congo, na nĩ atĩ 5 patients recover from Ebola in DR Congo and leave hospital. Nĩ riboti njega mũno makĩria. Nĩ ũkuona arwaru aya erĩ maragũmĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ wa Ebola kũrĩa bũrũri-inĩ wa DR Congo nĩ marĩkĩtie kũhona na magacoka thĩinĩ wa mĩciĩ yao, na nĩ atĩ recovered nurses offer hope in battle against deadly disease. Officials caution that the fight against Ebola is far from over. Na nĩ ũkuona World Health Organization mũndũ ũgwĩtwo kana General Director mũndũ ũgwĩtwo Tedros Ghebreyesus arakorwo akiuga atĩ it pains me to see health workers who have already died because of Ebola while serving others. Mũrimũ ũyũ wa Ebola rĩ, katika tũũringithania na mũrimũ wa coronavirus, mũrimũ ũyũ wa Ebola kũratuĩka atĩ marũrũ ma mũrimũ ũyũ wa Ebola, ona mũndũ ũrĩkĩtie kũhurũka kana mũndũ mũkuũ, kĩimba kĩu gĩake nĩ kĩimba kĩngĩkorwo gĩgĩtwarithia na mbere marũrũ maya ma mũrimũ wa Ebola, kuona gĩkĩrĩ na dalili icio na kĩrĩ na virus ĩyo ndĩkoretwo ĩgĩkua. Koguo nĩ kuga atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ egũthikwo thĩinĩ wa tĩri, arathikwo with a lot of care. Ũkĩringithania mũrimũ wa coronavirus, andũ arĩa makorwo magĩkua kũringana na kana nĩ ũndũ wa mũrimũ wa corona, onao makoragwo makĩhandwo with a lot of care. Ona mĩĩrĩ yao yarĩkia gũkua yakoragwo ĩkĩ Kana ĩkĩnyitwo na with a lot of care hĩndĩ ĩrĩa marakorwo magĩtabanĩrio maũndũ megiĩ kumbĩkwo tĩri-inĩ. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũrimũ ũyũ wa Ebola ũngĩaga ũigĩrĩrĩki kana kũrorwo ũrĩa na ũigĩrĩrĩki mũno makĩria, wahota kũgia bũrũri na wahota kũgia mũingĩ. Koguo mendekithia marĩa mandĩkithĩtio thĩinĩ wa igoti ma kũregana na gĩceceni gĩkĩ gĩa gwakwo gĩa quarantine kũrĩa mwena wa Laikipia, korwo kwahotekeka na itua rĩrũmĩrĩrwo kĩhoto na Akenya makĩone kĩhoto kĩrĩa kĩmabatiĩ kuona, nĩ ũgwati marakĩona. Ũngĩona mandĩkithĩtie riboti thĩinĩ wa igoti kana mandĩkithĩtie cira thĩinĩ wa igoti, nĩ kuona monete ũgwati mbere wao angĩkorwo quarantine ĩno nĩ ĩgwakwo kũrĩa mwena wa Laikipia na wahota kũgia andũ mũno mũrimũ ũyũ wa corona, wa Ebola, sorry, ũkĩringithania na mũrimũ ũcio wa coronavirus gũkwĩraga ũrĩa wagiĩte andũ mĩaka 3 rĩu mĩhĩtũku thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ mũrimũ wa Ebola bũrũri-inĩ wa Congo, karatathi page number 39 ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation, tũrũmũrĩke riboti ciĩgiĩ mathako na riboti iria ciĩkĩrĩirwo haha mũno makĩria no riboti ciĩgiĩ Gor Mahia, na ũkora gĩtuĩka they are the champions of Sport Pesa League 2025-2026. Nĩ ũkũmona hau ũguo me parade, makĩhũrwo mbica hau ũguo. Na nĩ atĩrĩrĩ, kĩmera-inĩ kĩu gĩa 2025-2026 Sport Pesa Premier League champions nĩ Gor Mahia, runners up nĩ kuga atĩ marĩ number 2 nĩ AFC Leopards, top scorer ararĩ Joseph Waithera ena goals 19 goals, Golden Glove ĩraheirwo Steven Ochieng ũrĩa ũrarĩ na clean sheet 16. Tũrore timu iria ciraikũrũkirio ndaraca kana relegated teams. Hena timu ya Sofapaka, hena timu ya Bidco United na hena timu ya Kariobangi Sharks. Icio ciraikũrũkirio ndaraca thĩinĩ wa ligi ya Kenya Premier League, ũguo nĩ kuga kĩmera gĩũkĩte citigakorwo thĩinĩ wa ligi ĩno. Player of the Year nominations, aya nĩ athaki arĩa marakorirwo magĩka wega mũno thĩinĩ wa kĩmera kĩu. Mũndũ wa mbere aretwo Jimmy Owili, ũcio nĩ wa timu ya Mara Sugar, Sharif Musa wa Gor Mahia, Joe Waithera wa Murang'a Seal, Enoch Morrison wa Gor Mahia, oro mwena na mũndũ ũgwĩtwo Casey Odhiambo wa timu ya AFC Leopards. Na haha no tuge kongole to Murang'a Seal kuona nĩo mararĩ na mũthaki ũrĩa ũrarĩ na goals nyingĩ mũno makĩria, mũndũ ũgwĩtwo Joseph Kawaithera. Tũgĩrĩkia na riboti ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ Brazil, timu ya Brazil kana bũrũri wa Brazil nĩ wamũrĩkwo haha ũguo, ũyũ werekeire gũthaka mathako megiĩ kana gũthaka mũbira wĩgiĩ World Cup kũrĩ June 11, mathako maya magĩtanywo kwambĩrĩria. Na nĩ atĩrĩrĩ, will Ancelotti restore hope to battle Brazil side? Ancelotti has won 5 Champions League trophies in his time as a manager. The manager will need every tool available to prevent Brazil from setting unwanted record. Timu ya Brazil nĩ timu yũĩkaine, kana bũrũri wa Brazil nĩ tũĩkaine, nĩ ũĩkaine na mũno maũndũ megiĩ mũbira wa magũrũ, nĩ timu yaneka wega mũno makĩria. Na rĩu kũrũmĩrĩra kocha wa timu ya Brazil, mũndũ ũgwĩtwo Ancelotti, nĩ mũndũ ũrenda kana nĩ mũndũ ũrageria na njĩra ciothe ũrĩa angĩhota gũkorwo akĩiga record ya Brazil gũkorwo ĩgĩka wega thĩinĩ wa mathako megiĩ World Cup. Na rĩu rĩ, hena history yaheanwo haha kuma mwaka wa 2002. Kũrĩ mwaka wa 2002 rĩ, it's the last time Brazil won the World Cup. Ũngĩtara mĩaka ĩyo nginyagia thaa ici rĩ, ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ mũno makĩria, na nĩ mĩaka ĩrorete mĩaka almost 23 years now. Na nĩ atĩ 5 times Brazil have won the World Cup, macindĩte mĩaka 5 kana maita 5 thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia World Cup. Na nĩ atĩ one of the things Brazil needed the most was a manager bigger than the players. So mũndũ ũgwĩtwo former international Walter Casagrande, mũndũ ũrakiuga atĩ Brazil kana timu ya bũrũri wa Brazil ĩrakorwo ĩgĩbatara kocha mũnene nginya gũkĩra athaki, tondũ kwĩ athaki ningĩ manenehaga nginya gũkĩra kocha. Twanamona nginya irabu-inĩ citiganĩte thĩinĩ wa ligi citiganĩte, athaki manenehete nginya gũkĩra coaches, na nĩ gũkoragwo na mbara nene mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa mũthaki ekũneneha gũkĩra kocha wake, kana ũgakora staff aneneheire gũkĩra manager wake. Rĩu rĩ, twĩkĩre gaturumo ngathĩti-inĩ citũ, ngathĩti ya The Daily Nation na ngathĩti ya The Standard, riboti icio mwanya mwanya na riboti iria citũkũharĩrio mũthenya wa ũmũthĩ na iria ciuma ngathĩti-inĩ citũ, na no wega ningĩ onawe ũkĩoe copy yaku nĩgetha ũkĩmũrĩke riboti makĩria. Njĩtagwo Mũciri wa Mwangi, rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Aracũriai Mũne, na ũkorwo ũgĩtindia wega ũrĩa umagara, umagare na thayũ na Ngai arokũgitĩra na ũrũme ũrĩme gũkumia. Nĩngwendete. Good morning.